tugacokia ngatho muno ni tabarira ya kimuri uyu akauga atongoria Central maticemanagia metagirira o riria maritwo ni president Njuguna kuma Ol Kalou anene a Mount Kenya na ni Njuguna urauga ni mundu kuma areto arauma kuria Ol Kalou akauga anene a Mount Kenya ona ungimane mbeca cia andu ona ungimane mbeca cia andu matari maguru no mariria akauga kaba BBI no ireho tuone kiria ina kio. I'm ready to support the BBI even if before reading it because some of these people are telling me that it is meant to stop one person from becoming the president. That's my greatest desire to see and read it for myself. Kauga atongoria mamaro kama kauga tutikume support tondu ndrenda ng'ania gatuika president kahinda ga kinya oyo gakauga kimure ngatho nyingi muno muno ni gwita atongoria no ta twirei atiriri turahura kindu tutari turona niki ioka no na atongoria ni meguka nayo kuria mashinani matwire uria irauga na ti uria o marenda bas muthikiriria aretwo wa jeri anatuthikiriria ekuma kuria Kikuyu twena muthuriti Kabiga wa Shirathao na mumbuga kuria Mwea twena Kamuya wa Ngarua na wakiri na ningi twena Dr. Jane Wangari muthenya wa mothe jega ndathomaga uhoro wigie vision ya Rwanda muthenya wa 2020 vision yao na already makinyete mbere ya 2020 main objective ya transforming the country into knowledge based middle income country reduce poverty health problem drone ici muragiria kumbuka guku nicio ira dispense down na a nation united and democratic datomera Rwanda niki tondu ungirora gikuyu jega population ni tondu umwe guko tuthu woe tuthu urio hana uringithani mena population ni 12.1 million na mena nginya riu marathons mena tuthimo twa magitarget ona mario ngeuria atiriri Kabiga ona ndio twaririria BBI to 1 ndiriroima kurikana na turerwo ona ko tunia mutongoria wa mungithanirwa kiuga atiriri tugathie referendum na mundu tagakorwo akime support agakuo ni tsunami so tukaba tukorania atiriri well was it preemptive it will cut the no ceremony no just ceremony ati ni umire tene cio ni undu umwe tu ukeuria atiriri Kabiga BBI ne ko address economy we had vision 2030 ni maundu mariko president Moi wa Kibaki ahotire gwika na vision 2030 ndigwaga mukeri horo vision 2030 again yetio no ngirora maundu macio ndinaigwa muno makienjeru oro wigie big four pero horo wa gwa kama nyumba jenga gwa kanyumba ni horo wina goro muno tu ni ganda cigana tuthu nitu ni president athiete na guku river tax ya kimerugoria in conjunction with Moi University twina ma universities guku neta maratumika ta resource nikendu mareciria ati BBI yoka ati mathina mothe ma economy everything ati maundu macio mothe nimegutuika resolved Kabiga no wega bona iritu mbere Kenya mbegwete njuge Kenya ni turi subject na thina twagirwo ni ku postpone nginya rucio na hihi muthenya wa Wednesday maundu maingi turario horo wa tsunami mahoro wa BBI mume mao maraumana na atongoria acio tondu ni ndatuiria ni ndrona mugathe president ena vision yori arenda gwika na BBI ena kioneki twagirwo ni gusupport no kioneki giki na tuthukia na tuthukia tu turoka na njira iriku tau ndiraiguire na guku mena na guku rugongo ira andu makiuga mundu wothe urauga ambe athome BBI ucio ni mundu utara support BBI kanwa nyita wega mundu urauga athome ucio ni mundu utareka atia na ndirauma ngauga atiriri tension ire twinayo ni andu aria maroigire uguo bekum nago maona ti umwe kana eri ni andu kadhaa uri ungi nake ni senator o amwe no cio ana ku rugongo uri augire BBI iroka kurugamia mundu gutuika president tension ici nicio ndirauga no ithu turekirie tira na aria handu ha ma support vision ya munene marapoture bisha tahena vision ingi ina hau rungu tigeno ya munene ithu tukauga atiriri tukunyita vision ya munene tume understand tume support
tonde na ma munene ari na kaundu na wire kuria sagana ni agwetire kiria ni aheanire gacira karia gatumire arrive at BBI na ni mungithikiriria kitumi kiria gatumire tu arrive at BBI ni ukuona biu hari na gitumi na kono turumirire gitumi kiu to the end gitumi kiu no kige no uguni na munene akiuga atiriri ni ndi mithomete no he maundu maria ingienda kuona thiini wa gukuririku kigwata inclusivity o tariria na ni ngiuga atiriri ni ndi thomete no he maundu maria ingienda kuona magiko nigetha nani kioneki giakwa kiuri andu mamwe ari kihinge ngauga atiriri umuthi mwea tuli andu 237 we are actually the most populated constituency in rural Kenya andu acio 237 ri ngiheo mundu ina wandi ithatu ra represent andu 90 kana 40 kana 50 ri araheo milioni 100 ria CDF kabinga araheo the same amount of money ngithi kuriyo ni mutwe gwakwa uri angwika na milioni 100 ari andu 237 mundu ungi nake areta na mundu renda guthi murimo aheo basari kana mundu thukuru itae na mbathi iguriro mbathi kana barabara itae na rami ekire rami tondu mbeca ni ciekire atia ni ikirire kana ithingerie gwikira kilomita imwe ya maram gwakwa na mbeca cia CDF kirathi kiae gwako cioro ni uraririo horo wa cioro thukuru nyingi irathi ni kugwa iragwa na mbeca no iria imwe ngauga ati tukauga atiriri BBI no angikorwo ni guka yuge atiriri turenda waraganu akoreta woheani ucio wa mbeca andu othe makoro handu hothe uri ni maiganana tuiguaga na guku tuturana na kiuge ta marginalization gitari giathira bururi uyu tugaturaga hindi ciothe no rwimbo marginalization na ni turaugire devolution iranengera andu taturukana bilioni 10 mareka atia nacio nigetha maadress marginalization ino tugaituika turaheana kiru gitagwo equalization fund tugatwara kundu kuu tukaheana nyamu itagwo hardship allowance tugatwara kundu kuu ndona azima uma murimo maroreri ati kuria kwari ku marginalize magatwara indo kundu kuriku ithuĩ na ithuĩ gwakinya CRC nayo kugaya indo ciayo na ĩragaya kabivo andu ariku andu acio ministry ya devolution umuthi kaingĩ mũrĩkaga hardship areas na no kuo mbeca cireka atia ithuĩ aria me mamwe ri na nĩ ithuĩ tura produce economy no nĩ ithuĩ tura support itau tura produce mucere worth 7 billion every year no ngithi barabara citu tiga icio rucia I'm sorry ni gukorwo na cia Kiambu ikina thina no ngwire utengere mwea riu ndaikeno uingire mucere-ini uri uragethwo warora murimi wa mucere uraruta mucere ucio nigetha hunie bururi uyu ona ni kumuiguira tha gakiuga BBI ingiuka riu ihegerie kwa address uruto ucio ri icoke yuge atiriri handu ha mundu mwa representaga andu 237 either tunyihie constitution icio ingi constituency icio ingi ciganane na mwea kana mwea naguo gitinanio ukiganane na ariku nigetha ona ni ndikuria bunge ri dige kwana ta mundu muguruki tondu ndirageria kwiyuria gutengera kwa githomo kana ni kwa barabara kana ni kwa mai kana ni naku ukonaga mundu araridi mundu ahana mundu muguruki ndithina uria wi kundu kuriku koguo kwi maundu nie mwenyewe ona ni njetereire rucio na ngakorwo very present gweterera ndore kaka ngauga mwea tik gaka tikega na korwo tikega ni ngakorwo de bold enough guthi gwakwa na njire andu gaka na gaka nige kumuhinyiriria like for example and I want to be very candid kungituika umuthi ni to adapt parliamentary system tutambite kurora representation thini wa Central Province kana thini wa Mount Kenya ni atia twauga kabingari thia guthura president kana prime minister thini wa bunge arugamiriria andu 237 mugambo wa mundu umwe arugamira 237 nake mundu ungi arugamiriria andu 30 kana 20 kwao magakorwo mari andu 5 tariu ngirora moya constituency ni larger kana ni more populated than Lamu County na Lamu County ina CDF ina devolution ina nyamuci icio tureta cia equalization fund ina cia county na igana nini gukira constituency ikundu kuriku riu gikigwa nyamuteo ni okai nini ngako de bold enough ukikwira makwa ndimerea maundu timega kana ninga kibuto kana ninge kwatia kwi handu angikinya na ni hegukinya tukauga haha ni twaregana naho kahinde meruka na twaregana naho ni undu agitumikina na kina ujurie at my age daumire kwa US embassy ngeke atia ni tondu he maundu meri matatu tuguo ngugwetete hau kabere
maria mena thina wa ngoro yakwa na ingenda kuona mwea ati ona ngithi kaburi-ini riria ngathie ngera ngai we ni wega ni ngera ngai we ni undu uria wekatia ungituire mundu ta mwea within 7 billion economy ndi twaigura na ni hindi turaheirwo barabara ya mbere the first rami andu acio igwa ingi muno thiini wa Kenya bururi ucio igwa munene muno thiini wa Kenya ni hindi turaheirwo barabara ya mbere na ndina kihaturu na riu niraga mbeca ndiraheyo mbeca njiganu kamucaina ndirona gagithiuruka ngoro kuuguo handu haheo mbeca ihote gwika kena rugi riu ugakiuria atiriri riu kai uigananu tugukiuga ukihana atia angikoro aboroka bira na ngakena muno ni meciria mandu maria maroka thiini wa SMS itu he mundu gwitwo macharia wa gatana kuma kuria Juja akauga mugikuyu ndagayaga nyama mburi igicego ona mwana ndatumagirwo ngoi atari muciari mburi yambaga guthinjwo andu aitu niki twaria cia BBI tutamithomete reke yauma tugacira ta nyumba ya gikuyu na mumbi tucire ta andu oge acoka kauga thayo nindetekanira mundu ucio 100% ucio niwe wagweta ni ndingigura mburi kana ngoima eke igicego no nginya yambe yume ta twire atiriri wakiri na kuri indo itarutaga igongona riu ingi ona ngireho na ya kuruta ki igongona tondu riri ringiri ni mukio uria mburi ikoragwo ihiana ta tweheria injinga tanjitikiria atiriri ukoretwo thiini wa ndundu ya thuri ihinda rigana atia miaka mingi ona nini wakiri wa thuri a county ya teka tukuria atiriri ndiria mwekuri niki tutakwaria horo wa magongona tondu na no gakumeraga njinga turaugire atiriri to ningi kuriaga cia ndundu nao gaithinjagira andu aku kana ati tutiaugire uguo to cia kahiu na mwaki ona gwaku gaithinjira andu aku maundu ma bururi ni mwaragia tondu ngerorire ite ciothe cia mbere ni nyuo mwikarite andu ta magana mana thuri mare na ituku ngeuria atiriri riria muraikara thiri ni muri maundu ma muciraga tondu riri president yokire 2013 kurera 7 years bereo Mwai wa Kibaki 10 years not kigwatie Nyayo no eherire gite 2002 maundu macio rira muraria nyama rira muraria na muretwo ri ni muri njira mukuga mukauga atiriri ndudu iroiga atiriri gikuyu-ini ri kwina thina uyu noyu tondu maita maingi murerwo no ruhi muhuraga na ndakuri uguo tondu niwe wakiri wao niguo ni wakiri wao guthiaga atiriri waihura kiama kia mari ni institution imwe ya gikuyu ya kuma tene no menye ni Kibaki wahingurire nyamu ino ihingitwo nekagirio guteretanga maundu maria maunduire tuteretaga maundu maunduire na reke ngwire andu acio othe aya ma MP na ma MCA mangiingira ndundu iyo no maconoke kwa kuruta wira uguo ni undu umwe njui aria maingirite ri ni kuri andu very committed makoka kiama-ini ni moka magathikiriria mataro na makaruta mataro tondu ndungihota kurunga mwanake agiko we uracoka kuripotwo ngathiti-ini wi muici agiko we wakiri unjitikiria ni urora tondu riri niki no nyende wa mbere akiri ciake iria ciri uhoro wa MCA tondu riri ne uhoro ndakuria ati wira kurutwo na ndatonyire muno ndundu icio tena na ithi no tukumbura thiri cia andu ni ndi muthuri wa horio ugikiumbura ki ndina authority matige kuga kuri undu munene hari tongoria wa mugikuyu ri kwari nao kwana mutongoria kana kwari jamba kana kwari na muthamaki kwana atiriri tondu kiure ndageria kuria atiriri na no nginya uritikira kunjokeria ko mutindaga ku mukoragwo ri ni muri ndundu ni ndirari uhoro wa kuria kabika tondu ni uramahura ni muri ndundu ati ni mukinyagiria muthamaki wa iregeire o hau ni ndirari uhoro wa MCA ndwari uhoro wa MP ndakuria kiuria very specific tondu mwari kuta andu 500 aikondu atari riria mutetitwo ni muri njira cianyu cia kwira muthamaki wa bururi atiriri tondu muthamaki na ni ithui athuri ri turona no utirathi uria kwagiri tigana na akabika no tumarumagira mitambo-ini twina njira cia kumetagwo ku murari ari nya MCA wa muri ake kabika hauti hodi no wega reke njugi atiriri ona uthia na mbere no wega tucoke turirikanie ona eroreri aitu ati
gitumi kia twite andu aya othe niguo o mundu atuhe meciria make so ona meciria make is very important hari conversation ino koguo tutirakwa ni kuhurana urahurana no meciria ma mundu wothe haha ni meciria well represented na nikio tumwetire wa mbere tukite haha ni riri tutho witu ri nduri wira nduri gutiri besha gutiri na mwihoko ire tiguo nikio tukite ona haha niguo turaria na tukauga atiri nigetha kugie mwihoko ri andu aya makoragwo muraini-ini wa mbere wa guthie guteta maundu maitu ri niki kiragiria matete maundu macio kuringana na uria turona batirateta kuringana na uria turona tariu reke ngwe a very clear example 2016 ri His Excellency Githinda appointed commission ya kurora kahua ya care Professor Care task force iyo ri 2016 makambiriria wira magithie guti kundu matathire na tondu ndaki represent nginya andu mendaga petition written a present wana toki present na 2017 makiandika the coffee rules na igithiururukio then 2018 ciagazetwo ri kuria andu mathire igoti-ini makiuga gutie na public participation icokerwo na ni andu athure na ni andu anene na ni council of governors for instance wathio na Ivasha maheo DSA mataragerio ri kindu ta milioni 300 uguo ikikatia igitumika na nyamwe igicoke kitu o uria yari riu akirigwa tiriri was it necessary go challenge nyamwe ucokio mitikire riu ri tungithiete payment cia arimi akahwa ri ni ingiheanetwo 1 year since riu ni ndirahetũkirio ringi riu karigwa atiriri andu acio no mara represent Wanjiku kana mara represent their offices ucio ni muto wa mbere wa keri culture itu ri ihatikaini kwi maundu maingi muno marathie na mbere na andu aria mabatie kwaria maundu ma politics na mutongoria wa bururi ni MP ni governor na andu acio angi mamukuhiriirie ithuĩ tutaraga anake itu na tugatarana turi athuri uhoro wa unduire witu uria andu magwikarania wega na niguo twikaga na aria mokaga kuuri niguo mekaga na niguo tuciraga tutakuongerera undu ungi na tutakuhura mundu na tutagwika atia na tutagu support ki o unduire we wi mugikuyu wikaraga atia gwaku na uria ungibatie gwika atia no tukaga empower ni andu aya tucagurite tondu tari uguo ri hari anake turari nao marenda kwa sample solar panels makauga o kuria mathie gwateti ri nigetha mone seed money ya kwambiriria kawira kauri maretio 20% shares gutinia hanini wakiona gutinia tu hanini gitumi kia mutongoria wa bururi ete athuri akiama sagana ni kumaanisha atiriri mwina wigiririki munene muno ati togo twara andu through culture no ni wega mu mathomithie ona maundu maya mangi na mu mahe meciria ma mutongoria wa bururi ngagiciria nikio giatumite amwite wete twatongorio the Central Province niguo kware ni atongorio the kawe mwena-ini wa culture kawe mwena-ini wa sports kawe mwena-ini wa production ya industry othe marikuo koguo mutietetwo muri athuri akiama tondu muri athuri akiama wete tuli atongoria na athuri akiama ni atongoria gwetago ongurubu gwetitwo musician tiguo aria athuri ni metitwo athuri makiama metitwo mari athuri makiama kana athuri maruriri ko let us be very clear na ni ndi mundu hete athuri arietikiriku thiini wa kiama gitio kinene muno no athuri ni marathie magatukanio na andu moitu aria turetwo turi athomu muno tukarehe ithomu citu thiini wa kundu kuriku no koro kiama gia athuri no gitikirio kirute wira uria kiagio ni kuruta wira mbere no kihote kwansa ugu twero ni muthuri ugitwa ihura ni mangithiite magacika audience na mutongoria wa bururi na makamwira atiriri turaigua ciana ici iticemanagia na tondu weithe wao ri ndumetage no gatwita nigetha tutari andu ariku tondu kirugira gituthukitie thiini wa Mount Kenya and I want to state this very clearly kana njuge na njira ya ma ni gutuika utongo ndagitari ugire ukiambiria tuthura muthamaki wa mutongoria umuthi tugeciria uria kauma rucio uga muno ni uyaingira form 1
ikoragwo iri muno wona wathura mundu for 5 years mundu ucio menye bunge ndangiheo gitura ta gia chairman wa committee ndangiheo audience ni ministers tondu ucio ni mundu urokire ira matimuwi ora speaker miaka 5 igithira ri twagihundro tugeka atia tugathi mugekirangi nini well munjeruo orengo acoka maita meri uri ungi acoka meri uri ungi magithi kuri ona maikarite bunge ri ari speaker ikarite hari ari aramurora kona uria ni orengo uria ni ngania uria ni ngania uria ni ngania mwanake tocio riu ringi urugamire tetu ni ndi arokire mbere ya thomete ura kurathie akahundro miaka 5 gathira tugacoka tukauga andu itu matiaragia bunge ukwaria na nginya kuria bunge kuheo kahinda ni speaker akuhea kuringana uria areciria wina experience jikiria tugicoka ni ngukuria atiriri koguo ni gukiuga thiini wa kundu gwititwo gikuyu-ini kwina uhinju munene muno watongoria aikorwo sabaci iraigagirwo mwena umwe itanahia mwena uyu igakura negaruru sabaci hea mwena umwe kirutwo gwe karutori ni gukimanisha kwina uhinju muingi muno nikio tutaraigua andu mena meciria marito seria BBI no na maundu maria twigakirietie andu areri tukirietie orengo ri ni hekubatara andu na guke na sacrifice no kiririria na athuri taya nao mahetwo kiheo kiu ni ngai gia gukorwo mari athuri a kiama kugia na ihinda ria gwitaga atongoria acio na igwathia gatene ndagikemwe reke twikirie tabarira yake muri twikirie tucoke kaida tari kunene